Mureri wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana thĩinĩ wa Barothi wa Thayo channel. Muthenya wa umuthi ari muthenya wa Friday tariki 10 Dithemba, na ndi haha na muthuri ugwitwo Gerard Mburu. Muthenya wa umuthi nyambe ndimucunge muhera, tutigũkorwo na tabarĩra itũ ĩrĩa tũkoragwo nayo na Pastor Garuiya nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte cia mĩrigo ĩrĩa twetĩkĩrire gũkuaga, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũkuithirie mĩrigo na tũkĩmwĩra nĩ tũkũhota kũmĩkuaga, na koguo tuona tũtihota gwĩka tabarĩra na Pastor Garuiya muthenya wa umuthi nĩ tondũ nĩ ngwenda gũka gũcerera muthuri ũgwĩtwo Mburu. Na muthuri ũrona haha ndarĩ nyina, ndarĩ baba wao, andũ ao nĩ makuire, ona tiguo atwĩrire Mburu. Na koguo muthuri ũyũ nginya ona kũrĩa tũramũinũkia tũtiũĩ nũ gũthiĩ kũmũteithagia, tondũ nĩ ũronire kanyũmba ũrĩa kahana iko nĩ werũire video ndĩrekĩrĩte mũthenya wa ira, tũtiũĩ gũthiĩ gũikara nao haha. Rĩu no Ngai aringire kĩama. Mburu agĩire na mũrimũ wa hernia ĩgĩkũra haha, ũimbo. Hernia nĩ ũimbo ũkũraga mwĩrĩ-inĩ na ũkĩneneha mũno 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 makĩria, such that nginya magũrũ make marakinyĩte handũ makaimba. Tũkĩmũrehe gũkũ ahũmaga kũhũma. Na muthuri ũgwĩtwo Mburu ti muthuri mũnini, tondũ ena mĩaka 67, nĩerorete mĩaka 70. Mburu we mwenyewe ndarĩ family, ndarĩ mũtumia na ndarĩ ciana. Na harĩa ndathiĩte gũteithia, in fact ndathiaga kuoya story yake, no kũrĩa ndathire kũmũkora rĩ, hakiumĩra mũtumia ena nguruthi ĩrĩa nĩ ũkũririkana Veronica Mũtukũ ũrĩa warĩ na nguruthi, tũkĩmũtwara Kenyatta na akĩrigitwo, na kesi yake ndonire ya bit severe, nĩkĩo ndambire kũmũhanyũkia Veronica, ngĩamba gũtigana na Mburu. No ngĩcoka ngĩkinya handũ ngĩona rĩu Mburu nĩ tũrabatara kũmũrehe thibitarĩ, na tũgĩkĩmũrehe na nĩ arĩkĩtie kũrigitwo. Kesi ĩno ndahetwo nĩ Mheshimiwa Mary Njambi wa kũrĩa mwena wa Makandara, na akĩnjĩra nĩ in fact ĩno nĩyo yarĩ kesi ya mbere ĩrĩa njĩtĩire. Na Mary Njambi eko nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra, nĩ Mheshimiwa ũkoretwo ũgĩtũ support day in day out thĩinĩ wa program citũ kuma hĩndĩ ya Hiramu, Alice, hĩndĩ ya Virginia na kesi ingĩ nyingĩ, na no ndĩkĩmuona nginya kwa andũ ta Ndung'ũ na kwa Manyari agĩsupport. Na nĩ ngiuga tondũ nĩ atũsupportaga ndĩmuoere kesi igĩrĩ, na already mwe tũrĩkĩtie na ya Veronica. Rĩu tũracoka tũroya kesi ĩyo ya muthuri ũgwĩtwo Mburu. Muthuri ũngĩmũrora nĩ muthuri ũrahinyĩrĩrĩkĩte mũno makĩria. Number one, harĩa ikaraga nĩ kũheo ahetwo, no ũngĩingĩra nyũmba ĩyo no wĩitire maithori, tondũ nginya gĩtanda ũramũria ũkomaga ha, warora ũkaga gĩtanda ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ akomaga kũ, arĩaga kĩ, arutaga wĩra kũ, na ararĩ na ndwari ĩyo kwa ihinda we. Mburu warwarire rĩ? Ndĩna mĩaka 2. Miaka 2 kuma arwara. Ona gũtuĩka wĩimbo ũcio ndagĩtarĩ nĩ aroiga ati wa mĩaka 2 no wa mĩaka mĩingaingĩ kidogo. Ũrarutaga wĩra ũrĩkũ? Ndĩrutaga wĩra wa kũrĩma kũ Kururi. Ngayo kĩbarũa gĩa kũrĩma. Atumia acio maikarire makĩona no mahe handũ hangĩ mahingota kũrĩma. Ndĩhota kuona gĩa kĩega kũrĩa. We nĩ ũrahotaga kũrĩma? Ndĩrarĩmaga. Ona rĩu ona ngĩrĩ mũtumia tũkorwo nake hau njĩra-inĩ, ũkwĩra wega biũ. Niĩ ndĩ mũrĩmi. Anyway, rĩu ngwenda twambe tũgeithio nĩ Mheshimiwa Mary Njambi, nĩguo Mburu reke twambe tũteithie Mheshimiwa na kamaiki gaka. Mary Njambi nĩwe wanjĩtĩire kesi ĩno, nĩwe ũĩ Mburu wega, tondũ nĩ njirani, na tũrĩ ona njirani yake ikara handũ gathiĩ, ona nĩ ũgũkorwo ũkĩheana ciĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Mburu, tondũ niĩ ndimũĩ, no kesi ndoire ya mũndũ itoĩ, na tondũ nditeithagia mũndũ ũrĩa njũĩ niĩ, ndeithagia andũ arĩa itoĩ, tondũ acio nĩo marabatara gũteithio. Ndiroiga atĩ arĩa njũĩ matirabatara gũteithio, no mũno mũno andũ arĩa aingĩ ndanekora ngĩteithio na ndimoĩ, ũguo kesi icio nĩcio nyingĩ tũcemanagia nacio. Mary Njambi Mheshimiwa, geithĩka mũno makĩria, nyita microphone kau wega, wambe ũgeithie mũrori wa Barothi wa Thayo TV nĩgetha gĩkũmenye na ũmenye mwĩtainĩ ĩno tũrathire mbere mũrori ngũmakie. Ithuĩ nĩthuĩ tũrandĩkirwo twĩ next of kin na Mary Njambi, ũguo Mburu angĩũra nĩ ithuĩ tũngĩũrio, tũngĩaga mbiru ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩũrio. Mheshimiwa ũririkane wĩ next of kin. Geithania. Ndamũgeithia mũno mwĩroreri wa Barothi wa Thayo, na njoke ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngoretwo ngĩona arũmĩrĩri a Barothi wĩra mũrutaga mũingĩ. Ngai witũ nĩ woka mũrĩha, tondũ gũteithia mũthuri ta ũyũ kũu nĩ kwĩrutĩra, na Ngai niĩ nĩ njũĩ nĩ ekũmũrathima. Niĩ Mburu
ndĩmũĩ ta mũikari wa Maringo, na ndĩmũĩ hĩndĩ arĩmagĩra andũ tũmĩgũnda tũtũ tũnini gũtanakwo mũno ma extension. Nĩ kũrĩ andũ mahandaga itũngũrũ ũrĩa nĩwe wetagwo agoka kũrĩma na tũbebe na agoka kũrĩma. Na Mbũrũ niĩ ndĩmũĩ atarĩ na andũ ao. Mbũrũ ndarĩ mũtumia, ndarĩ bamĩrĩ, no kĩndũ mwaka mũthiru nĩndetirwo nĩ andũ na ngĩrwo Mbũrũ nĩ mũrwaru na ndĩraigua wega, atũrĩte mũrwaru. Ngĩmuoya ngĩmũtwara Mama Lucy. Mama Lucy nĩ twathire ihinda inene mũno, no mangĩgakwo admit ndwarĩ rũgano. Tũkĩnoga tondũ no aragĩturwo. Tũkiuma hau tũgĩthiĩ thibitarĩ ĩtagwo atĩa twathiĩte ĩno ya Mama Lucy. Twaima Mama Lucy rĩ, twathire kĩrĩa ĩno ya Kanjũ Mbagathi. Mbagathi nĩ twathiangire. Nakuo Mbagathi rĩ, tũgĩkora nakuo nĩkuo kũgometwo hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩ, Mbũrũ wakwa rĩ, tũkĩona rĩu ta twatigana na ũhoro ũcio. Na ngĩona ta atarakĩigua ruo mũno hĩndĩ ĩyo. Thutha mũtheri juzi nĩguo nderirwo Mbũrũ nĩ mũrwaru na nĩ mũimbu, kinya mwĩrĩ wothe nĩ mũimbu. Na by the way Mbũrũ ũguo ũrona ahana tiguo arahuanaga. Niĩ no njĩtĩkie ũhoro wa kũimba tiguo aratũrĩte ahuana. Ona niĩ ngĩmũmenya na ngĩoya kĩsi ya Veronica tiguo. Mbũrũ nĩ kũimba imbĩte oro rĩmwe tondũ ici magũrũ no. Ona ũngĩmũrora magũrũ, niĩ no nyende mwĩroreri ũrore magũrũ macio. Magũrũ macio tiguo mahuana, nĩ ũimbu. Rĩu nĩguo tuonire twathiĩ Kenyatta, tũkĩona angĩkathondekwo Kenyatta nĩ egũ take time. Nĩguo mũtumia ũngĩ tũyaine anjĩrire thiĩ nyone ndagĩtarĩ wĩho. Rĩu twathiĩ tuona ndagĩtarĩ ũcio nĩwe watwĩrire nĩ ekwenda gũthondekwo na ihenya, na agĩtwĩra tũmũmbukĩre gũkũ. We mwenyewe nĩwe watũmbukĩire gũkũ, na nĩma nĩ athondekirwo na ihenya na areka operation na ihenya. Korwo nĩ Kenyatta ona rĩu ndangĩrĩekwo, aca ndangĩrathondekwo. Koguo niĩ hakwa mwene no nyende tu mũndũ wothe ũgĩkorwo ena kĩndũ gĩake kĩnini, at least atũteithĩrĩrie tũhote kũruta Mbũrũ thibitarĩ tondũ nĩ mũhe rũtha. Okay. Nĩngwenda njirani yake ona akĩaria auge o kaũndũ. Ũtwĩre wĩtagwo atĩa? Njĩka microphone kau wega, ũtwĩre wĩtagwo atĩa na wĩ Mbũrũ atĩa? Kaige haha. Niĩ ndĩ njirani ya Mbũrũ, na Mbũrũ nĩ ndĩmũĩ matukũ maingĩ mũno, no he mwaka mũthiru ndamenyire nĩ ahinyĩrĩrĩka mũno nĩ mwĩrĩ nginya ndaumaga nyũmba. Na ndĩ njirani yake, ndĩtũmũheaga kĩndũ gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa ndethagĩra kĩndũ. Okay, so thank you so much. Na mheshimiwa no njekerie thitima ĩyo nĩgetha tuongerere kaũtheri kidogo. Akia cierĩ. So Mbũrũ, ta twĩre atĩrĩrĩ, kwambirie atĩa nĩgetha ũkinye haha? Niĩ ndambire kũrwara ndĩ mũgũnda ũrĩa. Ndarwara rĩu ngĩigua ndirahota gũcimba. Ngaigua haha kĩnyamũ kĩoimba ta mũbira. Rĩu ngeka atĩa, ngacoka ngahihinya nĩgetha kũhorera nĩgetha hote kũrĩma. No ndwatũrĩkagia? Ndũngĩtũrĩka tondũ nĩ na thĩiniĩ. Rĩu ngĩambĩrĩria na thĩiniĩ kĩrĩ mũbira ũguo. Rĩu ngĩcokia na thĩiniĩ, ndacokia rĩ ngaigua wega rĩu nganjia kũrĩma na ngathiĩ na mbere na wĩra. Kainũka wega. No ningĩ ndacokire ndaikaranga kĩnyamũ kĩrĩa gĩgĩcomoka biũ gĩkĩndehere thĩna. Nĩguo ndathire kũrĩa kĩrĩa Mama Lucy. Ndathiĩ rĩ ndacokire ngĩka atĩ ngĩrorwo mandora kũhutahutia matiatindire makĩhe kĩrĩa tindaga gũthondeka, no ndamahire yarĩ ya kĩrĩa ya kũruta pressure. Ngĩrutwo rĩu nĩho ndambire kũigua wega hanini. Rĩu ngĩigua nĩ kwa ndahona. Ngĩthiĩ na mbere na kũrĩma rĩu biũ rĩu ngĩruta wĩra biũ. Ngĩikaranga ndacokia gũikaranga rĩ ngĩigua ndanjia kũharwo gĩtahĩka. Mũtumia ũyũ kũnjikara gwake no wacurĩkaga ũguo wothe. Nginya rĩu ngiumaga nyũmba
rĩu kũharwo gũtahĩka andia kĩrĩa kĩndũ rĩu ngĩcoka ngĩoywo mũndũ ũngĩ okire hau wa kanitha atĩ ndwara ũkĩ maruci gũthiĩ-rĩ niĩ ndiathondekirwo rĩu ũthiĩ ũka hĩndĩ ĩrĩa werirwo ũke ngĩmwĩra rĩu ndagĩtarĩ-rĩ tondũ ndirahota gwĩka ũndũ ona nĩkarĩte thĩ ta haha rĩu thĩ njikarĩte hĩna mũndũ ũcio arũgamĩrĩire hau karĩte thĩ akiuga tũtigũthondeka thaa ici ũrĩa twaugire ndagĩtarĩ ũrĩa ũthondekaga wĩra ũcio-rĩ ndarĩ area niĩ ngĩgĩũkĩra tondũ hau no haheana ndawa-rĩ ngĩthiĩ ngĩarĩria ndagĩtarĩ ici ciraheana ndawa no nĩ kwendia irendio ngĩmera ũrĩa hana ndamera-rĩ no ndawa mekire atĩ makĩnjĩkĩra karatathi-inĩ makĩnengera ũhũthĩre ici ũnyue nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgoka atĩa ũka thibitarĩ haha rĩu nĩndekire rĩu niĩ ndauma ngĩoya nginya mũndũ ũrĩa tuma nake kiumagara rĩu ngĩhaica ngari ngĩkĩnyua ndawa ndanyua ndawa-rĩ ngĩona yanjia kũhorahorera hanini ngĩcoka gũikaranga-rĩ ngĩigua rĩu ningĩ ndawa ciathira ngĩigua ningĩ nĩyambĩrĩria ningĩ anjia gũka rĩu mũno gũtura mũno tondũ haha gatura rĩu kĩriga kĩrĩa-rĩ rĩu gĩtirauma gĩtigĩte kuma no nĩkĩrenda kwenda kuma ngaigua ngĩtahĩka ũtukũ ngĩharagwo ndakũria mũtumia ũcio nĩndĩmũroraga ngamwĩra kweri nĩ mũndũ mwega nĩ mũndũ mwega mũtumia ũcio ngoragwo gwake tondũ no andorire ũguo mũno ũtukũ ũcio wothe nginya kũra aikaraga rĩu nĩguo nĩndaikarire ngĩona rĩu amaci ngĩthiĩ ngĩmwĩra hana kũhana akĩndũma akĩnjĩra kũndũma kũrĩa Mbagathi na tũgĩthiĩ gũkinya kũu-rĩ mũndũ ndathire kuona-rĩ nake hĩndĩ ĩyo ndiũĩ nĩ kwarĩ harĩ gũka rũtha ngathiĩ karũtha gũka gũkongora-rĩ akanjĩra sisi hatufanyi kazi magomete niĩ tondũ arĩ na mũirĩtu ũngĩ warĩ hau onake amwetereire-rĩ ngĩikara hau nĩguo ndacukĩte ngiumagara o ũguo na thĩna wakwa ngiumĩra bara mũrango-inĩ ngĩhaica ngari o gũkũ taũni rĩu ngĩũka rĩu nginya Maringo nao makĩgoma tondũ nĩmagomire ihinda iraihu magĩcokire makĩgomoka magomoka-rĩ ngĩcoka o kuo o Mbagathi ndacoka Mbagathi ngĩthiĩ ngĩikara o harĩa ndarĩ ngĩkora ũcio mũndũ ndarĩ aracoka nĩguo ndacokire ngĩona mũndũ ũngĩ ngĩrwo thiĩ haha handũ hau rũgongo-inĩ mandagĩtarĩ maingĩ ngĩona ũmwe take ngĩmũria nimeona fulani akiuga atĩ huyu bado rudi lakini ofisi yake ndio ile lakini ukitaka ukitaka kuona daktari nenda pale hata mimi ndio utanikuta hapo ngĩthiĩ ngwanjĩra ngwenda ũteithĩkĩire kũu ndiateithĩkĩire so tũragũkora wũimbo wĩ mũnene na nĩ mwĩrĩ waku nĩũrambĩtie nginya kũimba guo mwenyewe ndikanĩramenya nginya tũgĩũka nĩwahũmaga rĩu gwathire atĩa twakũrehe wathire rĩu gũkũ ndoka gũkũ-rĩ nanjia kũhũcurĩkĩrwo mũno ngĩrwo nĩ ngũthimwo kĩrĩa gĩthũri ngoro ngĩtwarwo ngĩoya haha ngĩtwarwo nginya handũ hangĩ ndagĩtarĩ ũngĩ ngĩthimwo ihinda raihu biũ na nginya kũndũ yagambaga goro macini ĩrĩa njigĩrĩirwo haha-rĩ niĩ ndamĩona nyũmba ĩno yothe harĩa waikirio rungu ngĩcoka ngĩcomorwo gĩcoka mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩrutwo rĩu nĩgetha rĩu ndwarwo rĩu
kuiku kwa ngoro ngithimo ngoro ngithimo na ngithonde na ripoti yatagirwo hwaini ngicoka riu ngirutwo ningi hau ndauto hau ri niguo ndacokire ngitwarwo muthenya ungi kwa maguru maguru makirorwo ngithigithwo ndagitari ucio tukirikania nake kiuma hau ningi ndautiro wera ndauma hau ri ngicoka riu ngireho haha ndareho haha ri niguo riu ndaikarire ngikara makenjia guka magicoka makindora maguru maya ringi niguo magicoka magithie uguo riu uraigua atia thaa ici nigetha ututanariha mbiru wambe utwire uraigua atia riu nie ndiraigua nie ndiri murwaru no hau maguru macio ri no macio ndwari na ndagitari na turatwikire ni mai wina mo mwiri uguo he ndawa ukuheo cia kuruta mai macio macio me maguru no ithimi icio ingĩ ciothe nĩ arekire na wĩ sawa no riu haha riu no kiria riu no riu kũigwo igũrũ tu kĩronda riu igũrũ tu riu rĩ kũngĩ nĩ kwega riu wanjĩrie mũndũ nowe ũtarĩ mũndũ nĩ itarĩ mũndũ ndirĩ no nĩ ngũgĩa mũndũ nĩ ngĩa tiga nĩ ũkũrwara rĩ nĩ ngũgĩa mũndũ ũrenda Mr. Mburu ena mĩaka 67 ndarĩ na mĩaka mĩingĩ by the way ina we no uko na miaka yothe kuma 67 guikoroka nginya 24 ugure ndo mwendete muno makiria na riu namenya we my dad na ndingirarekire twina muheshimu wa kuona ukithinika kana ukigerea maundu maritu wi hau na jirani yaku reke turoigire ni tuguka riu mwirari wa Barothi wa Thayo TV reke tukuhe uhoro shararuku biru ya mundu gwitwo Mburu iroka 413 and 4 or something tigo haya tweherie ni turutite deposit ya ciringi 100 igatigara ke 113 na 4 I think 4 or 5 or so haya NHIF ni twero ni kuhota kuriha ni already ni matuma request no twero ni kuhota kuriha kindu 100 ria 30 niguo tugatigia ciringi 100 ria 83 girigana ria 83 ri thimu yake ri he mbeca cia tukiruta deposit ni twatigetie mbeca iria ciatumitwo hindi ria ya mbere na twari ha NHIF turi tukwira tu update NHIF ri ciatigara kindu 64 icio cia haha ri twaruta kuri iria 183 ri cioka ngiri kimwe cimo auta kwegiria 183 ri cioka ngiri 1 I think something 119 very good hari icio 119 ri riu niho kiria gituma njikire 130 ni tondu ni uronia kwa Mburu gutire gitanda mweshimwa ni ajita ni girabatara kameko alafu au kwa ngali aibati niroira uguo nayo batara guthondekwo uguo ona cingirutwo cigithie 130 kana 140 ri ona riu ona arikiriaga ki twamya mundu imete thibitari ni amba gucekwo ona twinginya na muiretu wa kumuroraga mweshimwa kana guthama no ndu ndagikorora buri niguo rariganirwo agiria kuria kuruga ndio rariganirwo atiriri ona ikono aitoncio ri no nginya at least agikio kanyamu ningi de we ukaburi ne mawira make ndio kuona so uguo thaa ici ri official bill ire tungibatara thaa ici ni undu wa gitanda na hii kameko roughly 130 no cingikira ciguko ciri uteithio kwi Mburu tondu ni gubatara kindu gia kuria na mundu ucio kumurora ungigwa ni guturihira mundu ucio kumurora ni wega amurore wiki ta 3 kironda giko kia recover no tukwari na ndagitari tumenye kana ni abatara gucoka kliniki na mundu mucio meko memeka so we uratwirorera hau turenda 130 kwa ihinda riri twi thibitari watuona haha no hata ucia twi nyumba ungena tukita thibitari ni kuritu na muthuri no nginya tumuririzi muthenya wa umuthi if possible ahote kuma thibitari namba ya Mburu ni ndangwikirira haha namba ya Mburu ni 0720 niwe no 0720 90 92 85 0720 90
9285 kana 0720 909 285 na nigetha horo cokoro ri mwega 0720 909 285 ikuruta Gerard Mburu na ndingiriganwo ni andu ta Alice Buyoya ni maratumite muthenya wa ira hindi aturekita ka video karia kangi ciothe ni inclusive nation wona twagweta ciratigarite thimu-ini tuongereire nginya iria tugikorire oguo thank you muno Moses Miringu no atuma ciringi 400 Virginia Wangari wa Kamotho geitheka muno makiria mutumia tutete muno na muheshimiwa na ni akugeithia muno aga ni umuhithiire White no sawa yakugeithia muno makiria yaratwirorera Beatrice Brown ni ciringi 500 ni cioka Ngai witu kurathime ni undu wa kuruta muthuri o thibitari ni akuma tondu Ngai witu na hinya Rose Wainaina no atuma ciringi 1500 Lona Lepasi ni murata wa mheshimiwa niguo njira rugene atuma ciringi 1000 na mheshimiwa andu endaga menyane na arata aku ni ona mena mbia Gatiguo kitu ona riu mame andu turehere arata aku ni oneka mena mbia so thank you so much na batu gani 0720909285 oyo no akorwe baba witu no akorwe baba wanyu no akorwe baba wa mundu ungi na tondu fio ni aragite uhoti wa kwirehe thibitari turenda nigetha tuhote kumuruta thibitari muthenya wa umuthi tha icio gura tuona twi thibitari nikuo twoka gwikira ka fundraising kanini ga tuhote kuona mbeca icio turekererie muthuri ti Mburu acoke haria hake ahote guthie na mbere na tumihango twake twa kawaida tondu Ngai ni amurathimite andu a Ngai anikio ndoka kuri inyui na mirigo to ino kwina mirigo mingi mino turorete gukua hena murigo wa mundu ungi bado wina Robi West Hospital ona guo no tugukua tondu Ngai witu ni mwihokeku so mwitikira turute mbeca nigetha mheshimiwa ni John akoretwo akirora muthuri ugwetwo Mburu no ucio ti undu muiganu wa gutuma spare mheshimiwa gikaro-ini giki turi ati age gutuma ati tuni akoretwo akirora Mburu so mheshimiwa no uria wikaga muthia ringi twi handu hangi tutegukuona ikati nigetha tukimonie Gatiguo horo ucio ona ni no ngutuma 5,000 tha ici ona ni no ngurutira andu me 5,000 tondu ona ni Mburu akiri murata wakwa Gatiguo Mburu ona ni ndureke andu me 5,000 tha ici ndo Ngai witu ni mwihokeku dike 5,000 haha nigetha muthuri ti Mburu athia gathondekwo kari atia so Mburu namba tuiga ni 0720 yuma 90 92 85 mheshimiwa gonfamira inamba yo 0720 90 92 85 tugo mheshimiwa ya Mburu ke gonfamu tha ici let me check. Yes. Mburu no nginya urigitwo yes. Mburu no nginya arigitwo I mean oima thibitari arekitie kurigitwo yes. Acha tutume 5,000 saa hizi ndehoka ni weo citigagithie kwene ni weno 07 yahoka ni cioka iguka tha ici namba ni 0720 nioneke Saitani nake ana kuambĩrĩria maundu make momero ule haya 0720 90 92 85 sorry excuse 20 90 92 85 hiyo ndio namba ya Mburu 90 92 85 and 0720 so 0720 90 92 85 na 5,000 ni ciaingira ndio acio na mheshimiwa uko ni va mundu gakirwa ati yes yani so 5,000 ni ciarikia kuingira haya mundu witwo Margaret Mwangi no atuma ciringi 200 gaitwo kurathime Agnes Kenya juu ciringi 400 may God bless you so much no tuthiete wega bihi no nginya tucio no nginya tume ha twina cio ngirici 130 no nginya tume ha twina cio 0720 90 92 85 0720 90 92 85 Catherine Damberi 1000 may God bless you so much no wita Catherine very good asante sana
haya 0720 90 92 85 itekira igotoma indo turekereria muthuri uyu nigetha oime thibitari eguku no menya mburu ndari na andu ao ri ithu ni ithu andu ao mburu ndari na andu ao ithu ni ithu andu ao uguo no nginya twitikire kuruta tondu ithu riu ni ithu andu ao 0720 very good nejo no igoka mheshimiwa Girithato, may God bless you so much, asante sana. 0720 90 92 85 angĩkorwo nĩ ndaruta itekira ikuruta andu a Ngai nigetha uhoro ucio korwo ri mwega ndagari kugucaguca haha nigetha uthari ucio tiga utumurika muno. Yes. So mwetekera kuruta andu a Ngai rea Njuguna ndona ciringi ciaku 200 Ngai itwa kurathime muno makiria angĩkorwo na ciringi ciaku 200 maku 5 ngiri 5,000 ngiri 2,000 ngiri 3 ngiri 10 etekera kuheana nigetha tuhote kuruta mundu gwitwo Gerard Mburu thibitari ineke ngoma ndo ndagienda Mburu ime thibitari tiguo ngoma ndagienda nikarambia ku attack mumero okay then mwehokaku. So 0720 90 92 85 turoima guku mbeca icio ciigana na he mundu hurire haha muno ndiramwira Dethi hello Dethi thibitari twi live YouTube ungirwa YouTube ni kuona twi live nikio ndirarenga thimu yako aya mundu gwitwo Geoffrey Njuguna no watuma ciringi 1,000 Ngai itwa kurathime muno makiria Geoffrey Njuguna ni undu wa gutugwitika mbu ino Ngai itwa kurathime muno makiria etekerea Mburu gacai hau gatika hore nigetha anyuage ukahora tugithiaga na mbere nigetha uhoro ucio korwo ri mwega na no tuthiite wega muno makiria turetha ciringi 130 nigetha tuhote kuruta mundu gwitwo Mburu thibitari bilioni urari 405 ni twigite deposit ya igana na NHIF uri huthu tuhe 130 and of course twakeheria mbeca iria ciuma thimu-ini na nikio turabatara 130 mwitikire kuruta mbeca nigetha thuri gwitwo Mburu tuhote kumuruta guku thibitari ni tondu Ngai witu nake ni mwehokeku. So mwitekere na mundu gwitwo Agnes Githinji ni mugutumite hau gabere mwina Beti Muciri Ngai witu murathime muno makiria mugutumite tutarihite kindu gigwitwo NHIF so haya no tuthiite wega muno makiria thengiu muno makiria no tuthiite thaici uguo twina 15,000 thotete kuoya kuri 15,000 na turio bado tutire turahite haria turenda 15,000 cio twina thika turabatara 130 na twina 15,000 twatigia 115 tutigetie 115 so mwetekera kuruta indo cianyu andu a Ngai nigetha tuhote kurekereria Mburu kuma thibitari twatigia 115,000 remaining uguo turiona kibarua kinene nene kidogo uguo mwitikire gucoka mihuko yanyu nigetha tuhote kuheana mbeca na ihenya muno makiria nigetha Mburu akorwo akiuma thibitari na tondu ni arikitie kurigitwo hania no nginya tuhote gwetha mbeca nigetha ahote kuma thibitari nyigana twi thibitari mwiroreri na tutire guku gwikara ndagika nyingi nigetha turekererie muthuri ugwitwo Mburu giko ni watwirorera haha na no uhote gutuhe 5,000 kana 10,000 utuhuthirie murigo itikira gwikaguo na Ngai witu ni egukurathima ithu tutioi Mburu ti witu ona turetirwo tu next of kin o tuhandikwo next of kin tondu ithu twamurehe no ithu na Mburu tutimui so itikira onawe kuheana no ko ndumui ha neho mundu arutaga kirathimo especially hindi urateithia mundu utoi to nginya uteithie ati mundu oi na thengio mheshimiwa ciaku ni ciakinya thank you Rashona Priscilla kama ushiriki 300 may God bless you so much asante sana na tuthiite wega muno makiria Eva my good friend twakurathime muno ciringi 2,000 thengio muno makiria wi haria hothe uri Ngai twakurathime ni undu wa gwitikira gutuhe kanyamu Mburu ti witu ti wanyu tutimui ndumui itikira kumuruta thibitari Ngai ni akenaga hindi aturateithio na mundu atutoi kwanja muno Mirika Kive 500 may God bless you so much asante sana ni undu wa gwitikira gutuhe kanyamu nigetha turekererie Mburu kuma thibitari na no tuthiite wega muno makiria tuthiite wega muno makiria na Ngai witu murathime namba ya Mburu njokera ringi ni 0720 90 92 85 0720 90
9295 so na ono gari inki no wikirie murata waku to no kuhindira tuona kana ndari live etekera tu kumuikiria link nigetha one heka undu tureka na nigetha tuhote gwethera muthuri ugwitwo Mburu kana gwetha uria ngihota akuma thibitari na Ngai witu ni egukurathima na gwike maundu mega so itekera gutuma kanyamu gaku tha ici kuhetukira 0720 909285 ikuruta Gerard Mburu so we urandika namba ni weo ugwetekera gutuikiria kanyamu nigetha ngote kuruta muthuri uyu thibitari na Ngai witu ni egukurathima muno makiria ini so Ngai witu muonekanire inyu murathi na mbere na gutuma nijwe no kuritu no ginya turekererie Mburu kuma thibitari tha icio gutuna 17 Esther Jao no atuma ciringi 500 tuguthie tucirutite oguo ini tuguthie tucirutite oguo so 17 ungiongerera 17 na 500 ni tuona ciringi 100 kuma kuri Mary Maina that is so namba ya Mburu njokerio ringi tha icio gutuna 17 na 600 nicio twina cio tha ici na turabatara 100 ria 30 uguo mwitikire kuheana mbeca Ngai witu muhotithitie wow mundu gwitwo Maserutiman Ngai wa moyo akurathima muno makiria Ngai wa moyo akuonekanire na ndakana kuime netwe ciringi 30 Ngai witu akurathime muno makiria ndoi Mburu ti wanyu I mean ona ndio ingiuga atia ndui Mburu ithuĩ tũtimũĩ watuona twamurehe live no nĩ wetikira ati ona ũtamũĩ kuheana ciringi 30,000 Ngai witu akurathime muno makiria ona wewe haha biũ nĩ njũĩ nĩ ũratuona nĩ njũĩ nĩ ũratwĩrorera na nĩguo tũkiuga Mburu ti witũ no tũtingĩrarekire kuona Mburu akĩhinyĩrĩrĩka thĩinĩ wa society nĩ kũrĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno society andũ nĩ monaga mũndũ nĩ gũkua arakua no makareka akue tondu matingihota gukinyukia ikinya we urakinyukia ikinya ria gutigirira Mburu ni ima thibitari ni kuga urari na wendo na wa kumutwara thibitari Maserutiman Ngai witu akuonekane na ndakana kuime ona we wothe utumite Ngai witu akurathime muno makiria na thengi ni gutuhuthiria murigo mundu gwitwo Maserutiman ni njui hena macia ingi me haha mangituma 20 mangituma 50 kuri mundu matoi na ni njira mheshimiwa rimwe to nĩ njũĩ mheshimiwa nĩ endete gũteithia na nĩ njũĩ nĩ tũĩ cover story ya mheshimiwa tondũ wamuona haha nĩwe wanjĩtĩire kesi ici nĩ ũmwe wa mheshimiwa arĩa maikaraga ground nĩ aregire gũikara ti atĩ nĩ kwa afford atangĩafford mũthenya na kũrĩa kũngĩ ena andũ personally we mwenyewe adaptate ateithagia na ti ũmwe kana erĩ kana atatũ so wamuona haha na akĩrĩ na maũndũ maingĩ ũguo ũngĩona aikarĩte haha thĩ nĩ endete maũndũ maya na we nĩ ũĩ atĩ ona kũrĩa kũingĩ wanaigua twĩ live nĩ tũmũgwetaga tondũ nĩ atũmaga mbeca na atũmaga onania atũmaga tondũ nĩ endete gũteithia na Ngai kũrathima mheshimiwa nĩ andũ amwe marĩa makoragwo matũra-inĩ maroraga mathĩna ma andũ tondu mathĩna maya rĩ aya no ũgeterera makũhe kura mheshimiwa na tiguo ndũngĩremirwo nĩ gũthiĩ Kasarani ũthiĩ Azimio ndũngĩremirwo no ũhote gũthiĩ tiguo no wona Mburu tu nĩ njirani na twagukorwo nĩ njirani tuona ko ti njirani thĩ ndũgĩteithagia so Ngai witu mũrathime mũno inyuothe mũkuaga mĩrigo niĩ rĩmwe nĩ nyendaga kwaga kuonekana nĩ gĩtũmi nĩkĩ korwo njũkaga na mũkaga kũruta ndingĩrwo atĩ nĩ ndeithirie Mburu ũguo inyuĩ nĩ inyuĩ athũngũ akwa so thengiũ mũno makiria Scholastica Karanja ciringi 4,500 Ngai witu akũrathime Alice Karanja ciringi 300 Mary Gacoka ciringi 500 na no tuthiite wega muno makiria nguthie ngigwikagira mathabu nigetha tukamenya kuria turi na Ngai wa moyo mũrathime inyuĩ mũrathi na mbere na gũtũma namba nĩ tũmwĩkĩrĩire hau nĩ ndĩmĩpinĩte hau igũrũ na nĩyo 0720 90 92 85 0720 90 92 85 ekuruta Gerard Mburu ugituma Ngai witu akurathime muno makiria Jeni Njehi no atuma ciringi 500 Ngai witu akurathime muno na kuonekanire ni undu wa gwitika mbuino ya muthuri ugwitwo Mburu ona ukorwo tutimũĩ no ukorwo Mburu tuti witu ona akorwo ndari andu ao riu ni amenyete ati ni ari andu ao kana tiguo Mburu niguo kana tutiri andu anyu ni andaitu riu ni ndie mwana waku ni ndegete
Beatrice Kamugo ciringi 800 Ngai tũkũrathime mũno makĩria ona ũngĩrwo ndũrĩ andũ wanyu ithuĩ twĩho na arĩa andũ kwanja rĩu no arĩa twĩ mwana wa Ngai nĩ ithuĩ ingĩ mũrĩ ndĩ wĩna ciana mbũrũ nĩwatinde atĩ ũkiuga atĩ anga kĩkĩkĩ so Karen Steve thengi nĩ gũtũmĩra ciringi 150 Ngai tũkũrathime mũno makĩria na kuonekanĩre thank you so much ndĩrakwĩra ithabu ritũ harĩa rĩkinyĩte na Ngai wa muoyo akũrathime twĩna thaa ici ũguo twĩna ciringi 55 twĩna ciringi 55 so he 130 iria tũgũbataraga twĩna 55 ũguo twatigia 75 twatigia 75 no ũrĩa Ngai ekaga o rĩu tuoka twatigia 75 ũrĩa Ngai ekaga andũ ake atĩ ona ĩkorwo andũ matikũĩ Ngai nĩ akũĩ ona ĩkorwo andũ anyu ũhotirĩ so Ngai akũrathime mũno Frothy, can we said to you watu wa diaspora pay bill hatuna hatire no horo wa pay bill uratuma direct M-Pesa ini tondu ona uguo mukundumira na M-Pesa no uguo mugutuma haha hatire te horo wa pay bill mundu gwitwo Koi my friend tuma tu direct kuri namba eno oguo eno ni namba ya thimu ti pay bill eno ni namba ya thimu ti pay bill mundu gwitwo Koi uguo namba eno no tere yakwa riu handu ha gutuma yakwa ri tumire eno ni to ni cigoko ikinyite ni undu wa ku avoid gutire tugika transaction nyingi cingire thimu-ini imwe ga tuhota gucituma ni njui ni mwendete kuna watho muno nikio raigua makiuria tabinyani angitumirwo kinya cia ngonia nona aruga batumire bujia ndi baratumira cia ngonia rita imagine ungituma cia ngonia ta thaa ici ni ngwiciria ni cia mburu nona nikio twendaga citumwo exactly haria turenda nigetha ndikae gukorwo ngwitagia mbeca ingĩ cingire ukinjia ni cia ngonia turihire thibitari nona Emmys Gatweri Ngai tũkũrathime ciringi 300 Beatrice Mukunga 400 may God bless you so much Florence Wairimo 200 may God bless you so much no nĩ njũĩ nĩ wendo ũrĩa makoragwo naguo nĩguo tũmaga atĩ kaba tũme thimũ-inĩ ĩngĩ no ndakage gũtũma so Ngai tũmũrathime mũno makĩria ĩno nĩ namba ya thimũ ti pay bill ũguo no ũtũme na kũruta Gerard Mburu kũruta Gerard Mburu so ĩtĩkĩra igũikia hau nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mũcango ũyũ nĩ kamũcango gatarĩ kanene na nĩ njũĩ no ngũmũkora na kangĩ niĩ reke ngwĩre niĩ ndĩmũnogagia na irathimo tondũ haha nĩ irathimo ndĩramũrehithĩria o ũguo ma kũmũrehithĩria irathimo o ũguo ma tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahutia mũndũ ta Mburu na njĩra ya kũmũsupport na ndũmũĩ nake Ngai na ng'ani ateithagia andũ arĩa atoĩ to nginya ũteithagia andũ arĩa ũĩ teithagia nginya andũ arĩa ũtoĩ nacio ona hau nĩho kĩrathimo kiumaga mũno tondũ Ngai nĩ ona wĩrutĩri waku ati mundu ucio ndumwe no waheana to ri ungihetuka tauni ukore mundu igitwo hau ni arateithio uge mundu no ko ti witu no ko ndararia gikuyu na ndimui reke ndimuhe andike onete ni ndeithĩtie andu ta Ochieng na ndeithĩtie kabira nyingĩ mũno makĩria tondu ti guteithia kabira ndeithagia mundu individual mundu gwitwo Eunice Mburu ciringi 100 may God bless you so much asante sana Mburu kai andu anyu mambia kwiyumiria kana Eunice Mburu no ko no family kana marĩtwo barahanda Tabitha Kimani ciringi 100 Ngai tũkũrathime ngatho nyingĩ mũno makĩria thank you no tũthiĩte wega mũno Ngai tũkũrathime thank you no tũthiĩte wega pio tukamũkĩra ciringi 10,000 kuma kũrĩ my very own friend Dorcas Ngai tũkũrathime mũno ndũrĩ wandekia Dorcas witũ ndũrĩ wandekia kũndũ guothe nginya kwa Ira nginya kwa Virginia nginya kwa Alice nginya kũ ndirikanaga ũrĩa wanjĩkire hĩndĩ ya vacation Ngai witũ akũririkane mwecimua by the way hĩndĩ ya vacation mwecimua rĩ anjĩra gasa kũu no ngwarĩrĩrie nĩ kũrĩhagio raithi wamburũkirwo reke kũ era mwecimua ũrĩa twamburũkirwo na kĩrĩ kuo ngoma gathiĩte Mombatha rĩu rĩ mwera wendo amenya mwecimua titari so thank you muno makĩria Ngai tũkũrathime Dorcas Marekia may God bless you so much uteithagia nginya kũrĩa ũtaramenya mũndũ Ngai tũkũrathime muno makĩria my other friend Joyce Ngugi ciringi 5,000 thank you muno Joyce ona ndũrĩ wandekia mwena wa kũi wa Kamau na arĩa angĩ ndihota kũmũgweta inyuothe na marĩtwa no inyuothe mũrĩ aratakwa Ngai tũmũrathime muno makĩria Butterfly Garage nĩ atũma 7,000 nĩ njũĩ no ngũciona Ngai tũmũrathime muno makĩria Faith Ndung'u ciringi 300 Ngai tũkũrathime muno makĩria na kuonekanĩre no tũthiĩte wega mũno
ngoma arenda kuiya thauti nigetha mburu ndakoime thibitari no no ukuma nguma angikorwo inu mburu uyu urona haha tiga ni haria tutangia kuonirie hania uimbo ucio araukuite na urokite haha ndaini haha uguo mukonyo-ini uimbo ucio kana ne hoguo arahana gatari murigo akuite ndekarite uguo na kuhuma yani ungiramuroria na ne muthuri baba wanyu no umurore uguo muiguire tha tondu Ngai nake tha na Ngai ni atumaga andu nikio aramutumire inyui tondu tungimukaira mwage guka ndu ithu tutingikorwo turi atume uguo Ngai ni inyui arahuthirire nigetha mburu okay akome thibitari tondu no mwagitumire kanyamu na ahote riu kuma muthenya wa umuthi tanyu tu ni akuma mburu ni oima thibitari ekirwo surgery igire ndugathake na handi iyo na no niki oigire yambiriirie na thiini igicoke giuka na nja uguo ni kuguo na thiini kurario na surgery irekagwo niguo rau aigiririo kinyumba kihana rumu ino yothe niki machine kiria no ndeci ki machine kia scan iko gigia scan ki machine kiu ekio kihuraga mbica ya area no ya ngoro na ki mundu gwitwo Caroline Siokau, may God bless you so much. Ciringi 7,000 Ngai witu akurathime na kuonekanire ni undu wa kurugama ithenya-ini. Susan Nderitu 150, may God bless you so much. Inu ni nyenda nginya mundu wa ciringi 50 tondu ndiendaga gutigithia kirathimo giki wahota kwira wione wina 50 wicinde ingituteithia woi ituteithagia reke ngwire mbeca icio itingithiite na 50 yo mire Nderitu ciringi 2,000 Ngai witu akurathime muno makiria ngiri icio igiri tutai nacio ti undu tungihota gwika Ngai witu akuonekanire muno makiria no tuthiite wega Harris Njeri ciringi 200 nona magana macio maku meri macio nimo makugaithiria kirathimo muthenya wa umuthi tutari na macio meri hari undu tutangika Ngai witu akurathime muno makiria ciringi 5,000 kuma kuri my friend Margaret and Cole, may God bless you so much. Tutari na icio 5,000 he undu tutangika na tondu mburu ndakui na mburu hoyagire andu aya andu aya matikui marakuonire o uguo twakuonire matuika andu anyu na njira ya gugusupport itwiga andu ri andu anyu ruta makera andu ina andu anyu tondu aiko andu aya no mahote kuruta mbeca ciothe ri na matikui ri gire ndukuona ni andu akirathimo so hari ngiriria wanda tukwenda reke tumenye twiha ria tugika mathabu kahora nigetha tugakorwo tukimenya haria mathabu maitu makinyite tugika mathabu o kahora nigetha tukamenya kuria tukinyite very good kugo tu so far twina 87 thaa ici uguo twina ciringi 87 haya 87 tukwendaga 130 so kirute 87,000 tutigetie 43 imagine 43,000 riu tuikari ona thibitari megukemaka tutikanirire ona thibitari ni kumaka tumekuria gwathi tumundu tutu turatwira turutaga mbeca online ri tumundu tukari twa ngoma ate tuoka kuruta burwaru cieko mbeca twai hando tu ithuĩ tũingĩre live muoyo ũrĩa Ngai ekaga arigwo tũthumũrũri tumeona watu wengi niguo gũthete muoyo mũtei na mbeca moko nake Ngai witũ no kangĩtĩkĩra gũtũconora Pauline Wanjiku 1,000 nĩ yaingĩra Ngai witũ akũrathime mũno makĩria may God bless you so much 1,000 nĩ yaingĩra Ngai witũ akũrathime mũno makĩria na ngũgĩ ciringi 200 nĩ cioka Ngai witũ akũrathime mũno makĩria thank you so much na ngũthiĩ ngĩmwĩraga iria itigarĩte nigetha at least maundu moke wega so tugotigetie 43 ungiruta 1,200 twatigia 41 tuthiete muno tukuharuruka tukiugaga iria itigarite nigetha turikiriria no wona ciakinyeirie turabatara wiguo ni ukwenda kuongerera mburu kanyamu muthuri uyu ni agubataragia ngurio twakinya mucii ni turabatara guthondeka kanyumba kau gake tondu umenya ni kuraura na ni karaingira mbura muthuri uyu ndari gitanda ni kuri thani gwaku tondu ndakiuruka nyumba ndiragirie thani kuharia gaku oku reke ndimwire mugaga mukuru kwa njenga kanyumba ka mburu uria kahana ungikaingira ta iyo uria mundu atumanaga akuga tathii hau wardrobe-ini undehere buraithi wana umikore mutungi-ini
Ngai nĩ mwĩhokeku harĩa Mbũrũ arakinyĩte na ũrĩa arahanaga nderendaga kũmenya kĩna gĩkoragwo hana kana hana na ũririkane nyũmba ĩno nĩ ya kũheo no twende tũngĩka renovate kidogo thĩinĩ kambe kagĩe na ũrugarĩ akorwo at least na gatanda angĩhota gũkomera tondũ unaona ena kĩronda ndekoma gĩtĩ-inĩ akorwo na kameko na kamũkondoro na kamũrĩngĩti at least ona angĩaga maũndũ marĩa mangĩ mothe akorwo he handũ angĩhota gũkomera. Ngai nĩ kũmũrathima. Virginia Maina ciringi 300 nĩ cioka. Pauline Njoroge ciringi 4,400. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria na tũgĩthiĩ na mbere na mathabu maitũ tuma 41 ũngĩcoka ũrute that is 4,700 tũtigĩtie 36 mwaici mwana no tũrathi tũtigie 36 yero kuna no tũthiĩte wega. Very good. Icio 36 nĩ tũthiĩ tũrutĩte andũ a Ngai niĩ nĩ njũĩ tũkũrĩka ngĩoro na ihenya na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku so kenjokere namba ya Mbũrũ ũrĩa ĩngĩ na thank you we will never take this for granted nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkaĩrwo nĩ tũĩ andũ aingĩ maitho maingĩ thaa icio mũndũ mekũrĩa Azimio nĩ tũramenya ona andũ aingĩ arĩa me online nĩ tũramenya me Kasarani no aya nini Ngai nĩ akũmaigĩte nĩ ũndũ witũ na mũririkane na mũrwaru ũngĩ Nairobi West Hospital na ndamwĩra ũhoro wa mũrwaru ũcio nĩ njũĩ nĩ mũkũmaka tondũ mũrwaru ũcio kono wonire story yake nĩ ũrĩa wokĩte na ikonia rĩa ndawa iria nyuĩte ikonia rĩihũire madam ũcio aracokire aigua mwĩrĩ ũru no mĩa nĩ ahonete araigua mwĩrĩ ũru akoma Nairobi Metropolitan aracoka rĩu thaa ici akomete Nairobi West nĩ abataire kũ discharge no ndarĩ na bill ũguo tũima gũkũ kwa Mbũrũ andũ a Ngai ndikũmũhĩka ũmũthĩ rũciũ ndamenya ningĩ ndĩkwahira rũciũ nĩ Saturday hwaĩ-inĩ ndĩkwahira mũrĩga twethe mbeca cia ndagĩtarĩ cia matukũ maigana ũna megũka kuma hau Sunday nĩguo tũkaheana ngari ya Boston Ridge. Ngai nĩ egũtũteithia ũrĩa tũgwĩka niĩ ndiũĩ kana before tũthiĩte Isinya mũthenya wa Monday Monday nĩ thigũkũ anga tũgathiĩ thibitarĩ mũthenya wa Monday twambe tũrĩkanie na mũrwaru ũcio Ngai ateithie bill yake ndĩgakorwo yongerereka mũno no nĩ mũkũnia device na tondũ ndingĩamba kũheana namba yake thaa ici rĩ mũndũ ũkũmĩbatara no oke inbox no nĩ ngwara atĩ mũirĩtu nĩgetha ũngĩhota kũ deposit ciaku 10,000 kana 5,000 kana 20,000 mwena ũcio ciambĩrĩrie kũnyihanyiha Ngai witũ nĩ ekũmũrathima no gwagĩkinya hĩndĩ ĩyo nĩ ngũmwĩra twambe tũrĩkanie na cia Mbũrũ ĩtiguo Mbũrũ twambe tũrĩkanie na cia Mbũrũ na at least mũirĩtu ũrĩa ambe agĩe na mwĩhoko tondũ nĩ mũirĩtu ũcio arwarire na mĩaka 21 ndarĩ ikara mũtũrĩre wake atarĩ mũrwaru kuma rĩrĩa agũthire 21 arwarĩte mĩaka 9 na ndarĩ ahona ndawa icio ciothe nĩ cia mĩaka 9 na nĩ arakĩongereire ingĩ cia Nairobi Metropolitan na gũkũ akomete Nairobi West so onake no ekuma rĩu aranjĩrithia rĩrĩa kuona Mbũrũ nĩ ima thibitarĩ onake kwambia kũgĩa na mwĩhoko atĩ nĩ ekuma. Agnes Kafuri no atũma ciringi 1,000 ani mũco no atũma ciringi 200 Dorcas kama ciringi 300 na rĩu ũguo thaa ici tũrute harĩa 1,500 ũtigetie 34,800 ũthiĩte reke ngwĩre 34,800 na no nacio no cikuonekana Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku in Jesus name. Namba ya Mbũrũ na andũ no maroima Azimio gũkũ twĩ 149 no maracomoka Azimio magũcomoka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na twendete Ngai witũ mũno ithuĩ tondũ ndarĩ atũgũithia tarĩa tũhetwo na mheshimiwa tondũ maita maingĩ ona mheshimiwa rĩrĩa ona nĩ kwaritũha mũno twĩ kũndũ tũretia mbia anjĩra barũthi nĩ ndongerera ingĩ ndenda atũritũhĩrwo na mheshimiwa Ngai ekũrathime na akũhe indo tondũ indo ciaku hũthagĩra na andũ kĩu nĩkĩo kĩngenagia nawe na nowe mheshimiwa ngũmwĩra hau nowe mheshimiwa gwake ũngĩkora gĩtheri nĩ anotire Nairobi andũ aingĩ matirĩaga gĩtheri rĩu ngereire kwa mheshimiwa ndĩaga gĩtheri ngaigua ta ndarĩa thigũkũ kĩanjũa nĩ mũrĩmi woma na Ngai nĩ amũrathimĩte na kana gũkũrathima 0720 na ndũgakĩime irathimo icio Kathiri no menya Kathiri arota kũrigwo irathimo ici karĩo cia mheshimiwa Kathiri ona rĩ ndũgetĩkĩre irathimo na nĩ njirani maya gũtamba ũguo ũmwĩrage hĩndĩ ekũrathio live kũrĩa arona agakwĩra no kũgũikia 5 kana 3 Ngai nĩ arĩandĩkaga handũ very good ndũgũkĩona rĩu kĩrathimo kĩrĩ nakĩo atũthiĩte wega mũno makĩria twatigia 34,800 34 akĩoni na 600 twa Agnes Njirũ netũma ciringi 200
0720909285 na turenda tuonie ndo ya huko atiriri ati Ngai witũ nĩ ekaga tondu aingĩ ao ti kĩrĩa itheramu anyita itheramu so Ngai wanyu amutigĩte ndangĩtũtiga nĩ mekũmenya mekũrigwo ndagĩka icio mwatũtiga hane muona mbeca icio metigĩre Ngai witũ ti wega hau yes mutigĩkange atĩ andũ a Ngai nĩgetha haha at least mone Ngai witũ ndarĩ itherũ ĩni Morinja wimwe ciringi 700 God bless you so much tũgũtigĩtie cigana 86 gũtwatigia 33,900 33,900 ruta meri 33,700 meri icio nĩ cia Jacinta Kamau ĩni yes 33,700 nicio tũtigĩtie 33,700 nicio itigarĩte tũhote kũruta mũthuri ũgwĩtwo Mbũrũ horo cio kũrora mwega so 0720909285 0720909285 so 0720909285 Naomi kama ushiriki cia kuigana nĩ cioka Ngai witũ akũrathime mũno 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 makĩria na kuonekanĩre wala itu thibitarĩ ũguo igua ambulance ndũkahahũke so aya Teresia Wambui ciringi 500 Ngai witũ na mũtikae gũconoko no ũratũma 50 kana 100 kana 2 kana 3 kana 5 kana 1000 tuma tũrĩkia tondũ nĩ tũrabatara nginya igana rĩu rĩaku nginya macio maku merĩ na macio maku 5 ona 50 yaku nĩ tũramĩbatara 0720909285 tuthiĩte wega mũno ngiri ĩmwe nĩ yoka kuma kũrĩ Caroline wa Njiko Chege Babe turuta njoke njeke mathabu 0720909285 0720909285 na hĩndĩ ĩrĩa ũrateithia mũndũ mũrwaru hĩndĩ ĩrĩa ũrateithia mũndũ mũrwaru ũkoragwo ũkĩingata mĩrimũ mũtũrĩre-inĩ waku by the way reke nguonie njĩra hũthũ ya kũingata mĩrimũ mũtũrĩre-inĩ waku kana nginya ĩrĩa ĩ mwĩrĩ-inĩ yume tũmĩrutaga through gwĩka ũndũ ta ũcio wanyita ũhoro ũcio ũtũraigua igongona rĩrutagwo na rĩngĩ Uko nĩ ũthiĩte kwa mũrogi ũke kanitha-inĩ ũkũrutagwo igongona inene rĩa kũnina rĩrĩa ũguo igongona rĩtwarana rĩrĩa rĩngĩ ũgĩkorwo wĩna mũrimũ mwĩrĩ-inĩ ucoke tũteithĩrĩrie kũhota kũingata ndwari ya mũthuri ũyũ mwĩrĩ-inĩ ona yaku ndĩngĩtigwo yaku ona ndĩgũbatara mbeca icio nĩ ikũrũgamĩrĩire ũgũthiĩ ndagĩtarĩ agũthime akũrie we oya Ngai ũrĩkũ akũrie nĩkĩ ũtakĩra mũrimũ wa cukari hai wayo kamũria atĩa ndagĩtarĩ gũtakĩrĩ ũndũ njĩkĩte atarĩ macio merĩ wikirie haha ĩni Felista wa Irimũ 300 Ngai witũ akũrathime 500 kuma kũrĩ Elizabeth Kaniu God bless you so much kata ngiri icio 15 ũtũmire ngiri icio 30 ũtũmire ngiri icio 5 ũtũmire ngiri icio 10 ũtũmire katarĩ cio cikũrũgamĩrĩire ani gathoko 500 magiũka Ngai witũ akũrathime thank you so much thengiũ nĩ gũteithia mũndũ ũtamũĩ mũndũ mũtoĩ mũndũ ũtarĩ wanyu mũndũ mũtarĩ mwaigua mũndũ mwakora agĩteithio tuhe mũndũ wakora agĩteithio netĩkĩre kwĩrutĩra andũ aingĩ ndakwĩra ndeithagia niĩ ndimoe na ndiendaga kũmamenya biũ ndikũmateithia bata nĩ ndigĩrĩra mũndũ ũcio nĩ ahota gwĩcarĩria ĩni tondũ ũguo nĩguo Ngai akenagio nĩguo Phyllis Nyambura nona 60 icio watũma baka nĩ ciĩna kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku cirĩ kĩndũ cirakwehereria yes wahota kuona weheria 60 tone cio uma nacio Ngai ahũre maita na ngiri who knows nobody knows Una Susan Ndua 150 icio watũma ciahota gũkũgaithia kĩrathimo ũtangĩkona mwaka ũyũ tu nĩ gũthira ũrathira ciahota gũkũgaithia kĩrathimo kĩnene mwaka ũyũ ũngĩgathira Ngai witũ akũrathime mũno makĩria Miemi thank you so much asante sana tuthiĩte wega mũno makĩria rĩu njĩke ithabu rĩakwa tũthiĩte thengiũ mũno makĩria Ruth Gĩcũhĩ ciringi 200 Ngai witũ akũrathime mũno makĩria na kuonekanĩre no tuthiĩte wega mũno makĩria tuthiĩte wega pio yes tamakari twĩna ngiri 99 so far twĩna ngiri 99 as we speak ndagĩka icio twĩna ngiri 99,000 ũguo rĩ twatigia ngiri 31,000 tũkahota kiumagara 31,000 peke yake nona ngiri icio 31 na inyuĩ mũrerorera haha inyuĩ mũtarutĩte eno mũngĩruta ngiri icio 31 nĩ twaciona tũrĩ andũ 137 haha nona ngiri icio 31 tũngĩtĩkĩra atĩ onokorwo nĩ ũkũrutĩte hinya ũrecirie kuongerera na mũndũ ũngĩ ũtarutĩte arute
Mburu witũ ima thibitarĩ ĩtiguo mburu ndauma tararia hanini nigetha andũ aya makĩone nĩ ũrakena na nĩ ũracokia ngatho. Niĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo mũraruta na mwĩgĩri kũndutĩra mũno tondũ ndĩrigwo gũikara gũkũ thibitarĩ maithe ndĩmũmakie rĩ nĩwona mbũrũ nyamweciua theka mbũrũ rĩ mũthenya ũrĩa arĩa discharge rĩ ndagĩtarĩ akĩmwĩra mbũrũ no menya nĩ wauma thibitarĩ ũmũthĩ no mbũrũ ndaririkana atĩ license ĩna bill ta makake harũkia iratũ na webuata ndagĩtarĩ wĩta unaenda wapi nyumbani aya iratuoka rĩ mbũrũ rĩ nĩ aratuonire rĩ mũrekire atĩa ambie kwĩharĩria rĩrĩ iratũ tũkiuma tũthiĩ abutuoka haha rĩ aratũtarĩria ũrĩa tũgũthiĩ Maringo kwao. Mbũrũ nĩ mũthuri ũmwe mũkenu mũno rĩu ta imagine ũrateithia mũndũ wakenio nĩ ũrĩa weka nĩ kuma thibitarĩ kũmũruta thibitarĩ. Ithuĩ mũrathima mũno Patricia Mũtinda magana maku merĩ Ngai nĩ amwona na nĩ ekũrathima. Phyllis Lichten Walter Ngai tũkũrathime ciringi 2000 nĩ cioka Ngai tũkũrathime mũno mũno makĩria ũguo mbũrũ wĩ mũkenu mũno rĩu ũreciria wathiĩ ũgũthiĩ nakũ kama hajikaga Maringo wacoka Maringo wahona ũgwĩka atĩa nyambie tũcuguri ciako ũgathiĩ tũcuguri ũgũthiĩ kũrĩma ona ruta ona kũrĩma ona ũndũ ũngĩ ũgathiĩ twĩ barũa Ngai nĩ egũgũteithia mũno ithuĩ tũrakũhoera kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ũhote gwĩcarĩria tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno tondũ ndateceka mũno Ngai nĩ mwĩhokeku ndangĩrendire gũkũrekereria tũnĩekwendete. So 0720 909 285 0720 909 285 kũi nĩ cioka nĩcio icio ĩni kũi wa Kamau asante sana thank you nĩ cioka nĩcio cia Phyllis ngugĩte ciringi 2000 may God bless you so much mũndũ gwĩtwo kũi Nancy Mwangi nake nĩatũma 2400 Ngai witũ akũrathime mũno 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 makĩria na tondũ nĩona kwĩna Grace ĩraburwo ya 2000 rĩ na tũngĩruta 2000 ũguo makatwarĩkia ũhoro ũyũ mohoro ũyũ nĩ warĩka o ũguo tarĩ itherũ Grace ĩyo ya 2000 ndona nĩ yambia gũburwo ũngĩtĩkĩra thiĩ na mbere rĩ maũndũ macio twarĩkia. Caroline Kahũthũ thengio 300 Ngai witũ kũrathime mũno makĩria may God bless you so much tuthiĩte wega biũ namba ya mbũrũ nĩ 0720 909 285 0720 909 285 thank you so much kũrĩa rĩothe marathiĩ na mbere na kwĩrutĩra Ngai witũ mũrathime mũno makĩria mũtirerutĩra atĩ tũ nĩ mũĩ mbũrũ mũrerutĩra tũ nĩ mwendete gũteithia na nĩ mũĩ ũrĩa mũgunĩkaga mwateithia personally nĩ ngunĩkaga nĩ ũrĩa Ngai anjĩkagĩra rĩ ona ndingĩenda kwaria so Ngai witũ mũrathime mũno makĩria na muonekanĩre na thank you mũno Maureen wa Rũĩ bũrũri sent by God to help the helpless thina mbere kuonania ngoro iria through the cook keep it up thank you so much Ian wa thare ciringi 50 Ngai witũ akũrathime ona icio 50 Ngai no eke kĩũndũ acirũgie cirie 50 it is possible tũniona kwĩrutĩra gwaku mũndũ gwĩtwo Esther Karanja ciringi 100 Ngai witũ akũrathime na kuonekanĩra na Ngai arocihũra maita na ngiri mũthĩ ndĩrenda mũhũrwo maita na ngiri tondũ nĩ possible tondũ Ngai witũ ndeyagĩtie arenda mũrutĩre iria mwena cio nake acoke ciake rĩ aciongerere mwena ũcio nĩgetha muonage cia kũruta and Wanjikũ ciringi icio ciaku 50 nĩwona rĩu andũ arĩa tũngĩhingĩirie irathimo andũ arĩa tũngĩmahingĩirie irathimo tũmone ngĩciria 50 nĩ menini rĩu 50 ĩno ya Anne na ĩno ya Ian ũngĩonga nĩ igana ona ũngĩonga nĩ 900 citioka ngiri bas Henrietta Muthoni ciringi 500 nĩ cioka Ngai witũ kũrathime thank you so much ũthiĩte wega mũno makĩria 0720 909 mbũrũ nĩ ũranyua gacai nyue biũ tondũ ũranjia hakuhĩ ũranjia ũraigua kũrĩa kĩ mbũrũ rĩ reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe atĩ ũratwĩraga atĩa mbũrũ atĩ irio ciroka ũgeka atĩa kandĩkwo ukwenda kĩ matumbĩ kana kũrĩa ngima kana ukwenda ina kĩ mboga ngima ĩyo ikwenda na kĩ ukona acoka hau akandĩka
Gacoka gakuria aikaranga hwainĩ gakuria nĩ kwenda cai akaningĩ gacoka akandĩka rĩu agatwara mbiru mbũrũ wamakĩona mbiru tu tĩkinya nĩretigĩra gwĩtia kĩndũ kĩega tondũ nĩarona atĩ marandĩka irio na makandĩka mbiru tondũ airĩtu enyewe nĩ maranjĩra hata ukitaka kuitisha mingi kuongeza iko kamera hapana, ile nyingine ni mingi ndio pesa mingi sio mingi bro hiyo nikawa ndio na ukita hauli tucio nikawa ke ukamda chojo wiki ukaingie wakwenda gathia unataka kula nini leo kona ni karamu nje kuandika mimi utakula chapati mbili kuku na nini nyingine nataka kona niashoka niandika wikiranga nusu iguka icio gwo augire no ariganirwo nusu iguka na wewe kamenya haha guciria na ningi menyaga kwina mbeca mina thire actually mburu nginya gitanda giki ndenda gukomera riu ndirakoma wega na ni mbeca oi magai kaya kuonekanire mburu witũ thank you Elizabeth Gichoi ciringi ngiri ĩmwe. God bless you so much. Susan Ndongo, God bless you. 300 ũngĩwatũma na Equator 200. God bless you so much. 500 from Agnes Mathu, God bless you so much. Leonard Gishaga 3000, God bless you so much. 500, God bless you so much. Mũndũ watũma na Equator thank you no tuthiĩte wega no mũthĩ arũme nĩ mehithire mũno na ndĩrarigwo arũme mehithaga ũguo nĩkĩ nginya tũgĩteithia mũndũrũme tumakarume nĩ mũngũithagia na nĩ tũrateithia mũndũrũme mwenzetu no atumia nĩo namba ĩrĩa nene haha 98% nĩ atumia no tũrateithia mũndũrũme. Thank you Leonard nĩ kũmarũgamĩrĩra o hamwe na arũme arĩa angĩ ndakĩgweta no namba itũ nĩ ĩkoragwo ĩ nini mũno namba itũ nĩ nini nĩ ngunderu kinya ndĩageri gwethera handũ nguona mũndũrũme anyway ti ũhoro katuge nĩ inyuĩ mũheaga atumia mbeca magatũma nĩ njũrĩguo mũgwĩtetera arũme ikagĩa ikanyamũ maũndũ maya nĩ maitũ ithuothe ndio kama mathabu nĩgatũmenye twĩkũ tujue tuko wapi. Yes, so far twĩna 110,000 ũguo twatigia wega ciringi 20,000 tume kũndũ gũkũ 20,000 peke yake twatigie ciringi 20,000 tweherere ũndũ ũyũ wĩ hau na wĩna cio wĩ wiki andũ tũtũmĩre wĩ hau na mũrĩ arĩ mwĩna 10,000 mũtitume wĩ hau mwĩna 5,500 mũtitume ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega so wangeci magana mbere nĩ ciũka. God bless you so much thiĩte wega mũno makĩria thank you Salima Roko woi maingĩrĩ no hotima ingĩamuoya atuĩke witũ nĩ ngoburu no nginya rauga ngĩrĩ no hoti handũ ũcoke kanyũmba-inĩ angĩakuoya ũtuĩke wao no Ngai nĩ egũteithia nĩ egũtũthũra njĩtiguo he andũ maroria ndadio arwarĩte ararĩ na hania nĩ ũimbo ũkaga mwĩrĩ-inĩ rĩu hania ĩrarĩ haha na ĩrarĩ nene ĩrarĩ nene nginya yo mwenyewe ĩkamũnyua na ĩkaibia mwĩrĩ wake na agakorwo atĩ nginya ndahota kũinamĩrĩra ndangĩhota gwĩka atĩa maũndũ maingĩ no Ngai itũ nĩ mwĩhokeku nĩ arekirwo surgery na gĩkeno gitũ kĩa mbere kĩrarĩ atĩ surgery ĩrarĩ successful so tũgacokeria Ngai ngatho tiguo so tũtigĩtie ciringi 3,000 ũguo nĩgetha tũrĩkĩrĩria so wĩtĩkĩra gũtũma kanyamũ we wĩ hau 0720 909 285 Jepngetich roga tualie Githweri. Jepngetich tunasema huyu anaitwa Gerard Mburu. Gerard Mburu alikuwa na uvimbe hapa. Huwa uvimbe kwa jina moja unaitwa hernia. Ni ugonjwa ambao unaletwa na uvimbe kwa mwili. Lakini uvimbe ukazidi, ulianza ndani na ukatokea nje ukazidi kuwa mkubwa. So na Mburu hana watu wao. So sisi kama wasamaria wema tukaamua kumsaidia, tukamleta kwa hospitali ndio aweze kutibiwa na tayari amefanyiwa surgery, ndio maana tunahitaji pesa. So that's why we are here, we need money. Na tukaelezea bili yake ilikuwa 405. Tulikuwa tumeweka deposit not 405, 413. Jana ndio ilikuwa 405 lakini jua lilala na kitanda ni 7,000. Sasa ikakuja unajua kitanda ni inclusive of food na nini na kuangaliwa. So
That's why after year 413, then you deduct the 100 we had deposited, you deduct the 130 ya NHIF, tukabaki na around 183,000. Then we deducted yenye ilikuwa kwa simu, ilikuwa around 63, kakuja 119. Then tukasema badala ya kuitisha 119 tuitisha 130, juu tunahitaji meko, tunahitaji kitanda yake na vitu zingine. That's why tunaambia watu hata wakituma zaidi itakuwa muhimu zaidi. Pastor Anthony Garoia kwa watu ya muhujia ndika muno makeria na ita mheshimiwa wala ni yakumi amen. Thank you so much ndo niratirorera na wageithio ni mheshimiwa muno makina ni akuragia wikwa ati uregire gukaneke ndamone ni nyambire kuhold tutikumenya twikara guku ihinda rigana atia na mheshimiwa ndika ne gwitikira tukena gitengera tondu ni turoka na hau Kisaju mheshimiwa ni tuthie na kia matha inyanya woi onerorete gukinya alright. Pastor Thegio, Pastor ungenda twaranaria ri thimu iri ya twaranagiria nayo muno niyo i haha live oguo ngihuthira iri ngi ya 98 ni wega makiria ni tukuhota kwaranaria for now. Repeat the number is here 0720 909 285. Joyce Valeria, mimi lazima nitumie guka wetu leta hata kama ni ya food. Thank you so much. By the way unajua boro saizi agere na muona ura mwita guka. Wagano getetwo guka riake o baba riake eri. Ndigwo? Ogetetwo baba riake eri. Tondu ni ogetetwo baba riake eri we. That is for sure. Haya, shilingi ngiri kuma kuri Magdalene Mukiri, shilingi 500 kuma kuri Anastasia Farago, 300 from Tabitha Ruben, Lisa Wangeshi 200. God bless you so much. No tutete wega muno makiria. We are almost there. So eka yoka odo angetha tukorwo tukirikireria no horo cio korwo ri mwega na Ngai ni akumurathima. Yes, Mungu atawabariki. So 0720 909 285 0720 909 285. Tuthiete wega pio na muthuri kana baba witu ari hakuhi uko tukiuma ndi twina ithaa rimwe na ndagika 8 kuma ria twaingira na Ngai no ekite Ngai ni ekite wega muno makiria tukamucokeria ngatho na tugakiugana wega ni undu wa uguo twikire no tugithiete wega muno makiria. So andu a Ngai ni kurikiria turarikiriria gutwikaga ihage kiumo so kai kaundu nigetha tukirikiriria horo uyu magana mere kuma kuri Sasila Mogo. Thank you so much Sasila Mogo. Right, Pastor Garoia gohopwa ndamenya no ko watumira thimu ino ingi dio tukuhota kumiceka atia kendole kana nguhota kumiona hari iri ngetha ngimenye aikia cigana nigakiuga iri itari cio. Wow, thank you so much Pastor Anthony Garoia ni atuma ciringi 5,000 thimu-ini yakwa. Thank you so much. May God bless you so much. Pastor ungetuma 10 ungiandisha tondu ame agurutite 5 ungiani challenge. Thank you so much. Gradezi Joki Jugona 500. God bless you so much. Miriam Mujeli Merogwetana, God bless you so much. Asante sana. Thank you muno Pastor Garoia. Na kinsiria ndina cio inbox reke ngwire cia andu marabatara guteithio. Cia andu arwaru nyandre igwira tha. Ngai to ne mwehokeku. No agutura njira. Hilo hata ikinya ndero. Faruthi ya Ibro TV kuna story ya Fatuma na anauliza usaidizi from bondage of devil worship. Hiyo utawezana. Kai, from bondage of devil worship. Lima Mwangi. Hiyo tunaachia Pastor Garoia. Hiyo sasa yeye ndiye atadili nayo. Ikifika ni story ya maroho na nini, Pastor Garoia atadili nayo sawa sawa. Hiyo nayo nakubali. Hiyo atadili nayo sawa sawa. Tobe twekaitha futomenya twiko. Riri ni ndungune tumagirire 5 Susan Munyuni atumagana 5 tobe tuone twiha tukinyete ha ni nigetha twakirekia tutigaki nogia andu muno. Yes,
so far twina rizo 115,000 plus iria ngiri 5 icio ni 120,000 twatigia ngiri 10 tiguo twatigia ngiri 10 this is 120,000 twatigia ciringi ngiri 10 twatigia 10,000 yes ciringi ngiri 10 tukorwo maundu me sawa so na nitatumirwo ngiri 5 ni hana grey ona ni hakuhi ngiri 6 to ni ngiri 5,900 ugo twatigia ciringi ngiri 4 imagine ciringi ngiri 4 na 100 uringi horo ithui ngiri 4 na 100 ikai ati turiki horo ucio na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na egũtũra arĩ mwĩhokeku no nacio njĩra ciao ihingĩkĩte Ngai nĩ aracihingũra akorwo nĩ mbũrũ ino ndĩrathiaga gũteithia Veronica nĩ mbũrũ maikara handũ hamwe na Veronica ũrĩa ndĩrateithagia ũrĩa twekithĩirie sanjarĩ kũrĩa Kenyatta ndathiaga gwa Veronica mbũrũ ategagĩra no ũrĩa mũndũ ategaga handũ kamũkawa-inĩ rĩu nĩyo ngari yakwa wamĩteimaga atĩa wamĩteimaga ndona icomoka harĩa onga nyumirete amenyero ni yaku gutiri mundu ngigwana ngari ino hageraga haha ati aje ha mutumia urahituka nayo karigwo kana mutumia wa Baruthi he mutumia ngi wacuke kuhituka atewe yaku kimurora ngira angithingiro ni mutumia angithinya kuria mutumia ngi hau wetagwo Wairimo muri ngari ni tia Baruthi ino aje aca uyu ni mutumia unaona haria ni wana hau uguo gicoka gucoka ndirikana gicoka ndona ngena mareri ngerigwo ni horo ucio tondu mari na muthuri we oh my friend Dorcas Marekia ni atuhingira na ngiri 4 na 168 ni ahinga mbei weo kwa jari ciganira wega na agituma Lucy Gathinja nake ne ukoretwo atuma ciringi ngiri so nitwarikia kire tukwendaga kiu kingi ugutuma ni gia guteithia mburu gia kumugurira gitanda na actually tugubataraga ngiri 119 I want to be very clear ngiri 119 no toiga twetie cia 130 nigetha tuone cia gitanda ni ndiu gitanda kiumaga atia na tuone cia meko na cia tuthani at least na guthondeka kanyumba gake uguo kiria kingi muguthie na mbere na kuongerera gigukorwo gikimuteithiriria guthondeka tunyamu tuu na muthuri akorwo he mundu ndirehokire na mbeca mwacimu ai na wasiwasi ajira tokorwo thuru ni kuhingishwa ni ane thimu irutu uyu thuru ona haha thimu iraturaga haha ongo he andu iraikagio haha ongo ndona pini na mere kumare ona mbeca ciaikagirio gathimu gake ndari hindi kwa sababu kiria ngiri na ri ndorie kai isi gicoka irutu na mwaka tura kahithitwo handu haha uguo ndangĩkũnengera kinya pini athie gwa Safaricom nĩgetha heo pini ĩngĩ we ndamũria atĩrĩ gathimũ gekwo ndinga kahuti gakahingũrwo nĩ Baruthi anyway nĩ ithuĩ nĩtwakena mũno na Ngai amũrathime tondũ rĩu nĩtuona biũ nĩ tũkũinũka na mũgeni witũ mũrwaru witũ niĩ na ndiũ ũndũ ingĩhota kuga kwanza niĩ ndĩraigua andũ makĩruta mbeca Ngai yani ngatorio yani ngaigua gikeno kinya ngaigua maithori makwa ta mangĩitĩka ni kwanjaria ndaigua ngiri 30 mundu umwe ndoru hapo no ndona biũ mbeca nĩ ikuoneka wona bururu mandaigua kinya maithori ndoiga Ngai mwathani yani thate ndona mbũrũ itũ nĩ au nĩho ndagĩa na hope no mbere nĩ nguonete humbe no tũgũcoka tũinũke thengio mũno andũ aitũ oi andũ a Ngai amũrathime mũno ndiũ ũndũ ingĩ ingiuga. Thank you so much. Catherine hena ũndũ ũngĩongerera? Niĩ ndirĩ ndona ũndũ ta ũcio ũhoro wa kũruta ngiri 130 na mathaa ithaa rĩmwe na nuthu actually ithaa rĩmwe tondũ ekũrerwo na ndagĩka 9 icio nĩ ikĩro cia tha mũno meka Ngai amwe amarathime na meke wega na mongerere times 2 Mbũrũ ndũngĩra imagine mbeca ciaku nĩ cigana ũkwĩra andũ atĩa? ndauma thibitarĩ ndamenya ndakena mũno ndio wa madutira mbeca to ni ndikuweka na ngoma to ndigwa ona wikara guko ndanyonete amera wigwa kuma ndenda kuma magajira ni marathie ingi tungemania nao kabanyitagĩrwo mũrango-inĩ harĩa no ndakena mũno ndakena mũno mũrathimwo
harä maruta ici maruta cingĩhe amarathime mũno tondũ niĩ ndikwä kå ngingä na kä ndå ta kä u. Rä u hatikä rä å ndå tanganja mwä roreri wa Barothi wa Thayũ TV akorwo he må ndå må kenu nä niä nä å guo mweka tondå mweka gä ko gä etha må no makä ria na hingo ciothe å ngä geka gä ko gä etha nä kä hutagia Ngai na njä ra nene må no makä ria akahingå ra mä rango yaku na agacenjia maå ndå rona ata matangä cenjeka må tå rä re-inä waku na tondå mahinda-inä maya gå kä rä na thigå kå na kä nä ngå hoya Ngai ekå gitä re å kiumagara korwo nä å kumagara ngå hoya Ngai agitä re ciana ciaku na andå anyu harä a hothe marä nä å ronire bamĩrĩ mbathi ä rä a ya kå rä a Mwingi ä rä a ratobereire aigua kwĩ ciana cia mũciĩ ũmwe ciratobereire na mbathi ĩyo. Ngai witũ akũgitĩre na agitĩre andũ anyu nginya me Kenya nginya me diaspora harĩa hothe ũrĩ. Ngai witũ akũgitĩre na akũmenyerere akwehererie mĩrimũ na rĩtũmaga mũndũ Ngai agũtũmagĩre Destiny Connector mũndũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ rĩaku ona atakũĩ. Niĩ ngũmũhoera Ngai wa Mbũrũ amũcerere. Ngai ũcio ũrokire kwĩ Mbũrũ aratũma andũ matoĩ Mbũrũ na andå aya mamũteithia matoĩ Mbũrũ moke. Ngai agagũtũmĩra andũ tacio. Ngai akwehererie mathĩna no mangĩgoka agakũhe njĩra ya riumĩrĩro na agagũtũmĩra Destiny Connector. May God bless you so much. Asanteni sana nĩ ndĩmwendete tondũ mũtingũithagia. Twĩna mũrwaru ũngĩ kũrĩa Nairobi West Hospital nĩ ngũmũ update rĩrĩa tũgũthiĩ kũrĩ we. Niĩ ndimũĩ ndamũrehete o ũguo ndimũĩ na nĩ njũĩ no mũgũ chip in na mwĩtĩkĩre oime thibitarĩ na nĩ njũĩ tũ nĩarona video ĩno nĩ agũkena. Mũirĩtu ũcio Ngai nĩ amũgeretie na njĩra ciothe nĩ agereire moritũ. Mũirĩtu ũcio nĩ agereire ruo mĩaka 9 ruo-inĩ atũire arigitĩtwo mĩaka ĩyo yothe na aracoka ningĩ aranyitĩkana. Ngai witũ amũririkane na mwĩtĩkĩre ona mwena ũcio twathiĩ rĩrĩa tũgũthiĩ mũrute tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria na ndarĩ hĩndĩ agatiganĩria andũ ake. So may God bless you so much na thank you mũno cucu rĩga nimeingia late na bado nimetuma. May God bless you so much. Nĩ ndĩmwendete mũno mũgĩe na mahinda mega tobe tũcugurikĩre ndũng'ũ nĩgetha tũgĩcoke tũraci kũrĩa mũndũ hihi agũgĩthiaga. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria. Asanteni sana. Thank you.